Ngunyite ogeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media ngehoka ukiri thayu na muthenya wa umuthi ni muthenya wa kieha, muthenya wa macakaya ona muthenya wa maithori maingi kuri mutungatiri wa kanitha uwikaine ta Judah Altar of Victory na uria uwikaine ta Apostle John Paul Murithi na uria wiriga gukorwa gitwaro thibitari ni mundu uwikaine ta Karangu wa Muraya Mr Wonderful kuria guo mwena wa India kuria kanaga ni ari na cancer na kuria mugongo wake wagikiri na thina. Mundu gwitwo Apostle John Paul ni agikoretwo agigirigitwo na agigikwo dialysis kuguo mwena wa India na kuria akiriga guikorwo agigithie check up nigetha agikorwo agikirorwo maitho make kuria kwerikanaga ati maitho make kana one of his left eyes ni yagikiri na thina. Na riu muthenya wa umuthi Apostle akihurirwo ni kieha kiingi muno kuona ni muthenya uria aragikorwo agigithikuria mamu wao mwena wa Nyahururu, mamu wao uria wagikorirwo agigikua miaka minini ina hau gabere na kuria gugitwikaga kuringana na mama wao aigaga mamu wao fatie gukorwo agikienjwo kana gukorwo agikiumburwo nigetha agikorwo agigithikwo kwa handu hangi. Na muthenya wa ira ni turonire murata wa Apostle mundu wikaine ta Karangu wa Muraya agikiuga ati ni magwikorwo magikinyitanira na Apostle John Paul ihinda-ini iriri iritu na ngiguthomera ndumiriri ria Karangu wa Muraya aragikorirwa agigikira rurenda-ini rwake rwa Facebook ni ati tomorrow is a sad day to my brother Apostle John Paul Murithi as we travel to Nyahururu Mamanet to exhume the body of her lovely mother Rusi who died some years back. Dear Lord, may this bring total healing to your servant. Let's support Apostle John Paul Murithi to give his mother a befitting send-off through his number. Na iria aragikorwo agigikira hau na thutha cio korwo agigikira mbica ya mamu wa Apostle na uria ukiuikaine ta Lucy na andu maragikorwo magigicangira na njira nene muno makiria nigetha gugikorwo magigitumira ona Apostle Paul ndumiriri cia macakaya. Na muthenya wa umuthi rucini twakiroka kuona mundu wikaine ta Karangu wa Muraya makiri na Apostle John Paul undu mwe na Peter Miracle Baby kana Pastor Miracle Baby na uria wiriga gukorwo agikiamurwo kanitha-ini uyu wa Judah Altar of Victory ni Apostle John Paul undu mwe na arata agi aria makorirwo makinyitirira Apostle John Paul nigetha magigimutware nginyagia Nyahururu magikorwo makiumburia kana guthikuria mwiri wake mautware moshari kana matigari ma mwiri wa mamu wa Apostle na uria wikaine ta Lucy nigetha agikorwo agigithie gugithikwo na agiguthomera ndumiriri iria Karangu wa Muraya agikorirwo agikiruta rucini rwa umuthi ni ati on our way to Nyahururu may peace be with you oh my brother Apostle John Paul. Na agikorwo agikira mbica ici makiri na Miracle Baby na andu age undu mwe na Apostle John Paul akiuga riu merekeire mwena wa Nyahururu na agikihoya Ngai aragithi na mbere na kuhengera Apostle John Paul thayo ihinda-ini riri ritu agwikorwo agikiumburia matigari mami wao. Na thutha wa Karangu wa Muraya gugikorwo agigikira mbica ici fans arumiriri a Karangu ndumwe na Apostle matina kiria marigu gugikorwo magitengera hugo mwena wa comment section gugikorwo magituma ndumiriri ciao cia macakaya ona gugikorwo magikiumiriria Apostle ihinda-ini riri arathi gukorwo agigithikuria mami wao. Na ta mundu gwitwo Isaac Maura Kafasta agikiuga may God grant you safe journey and irongo journey mercies and may God give you peace and strength. Elena Agashomo kana Totonizer agikiuga safe travels, peace and comfort to all. Hana Muturi, may God hold the fort, it is well. Pori Agnes, may our Lord God be with you in Jesus mighty name, amen. Hana King Johnny Mercies and Shalom. Modo wetu Naomi Kanaja agikiuga Johnny Mercies and Lord be with you. Lisbon agikiuga amen, safe journey. Precious Kamau, peace be with you and have a lovely journey of mercies. Modo wetu Rusi Wageshi, safe journey, peace be with you. Maggie Charles Media, peace Demule Mpole, amen, safe journey. Scholastica Kenya wanaki agikiuga
Amen, amen. Na icio ikiri imwe cia ndumiriri iria mafans ndomwe na arumiriri akarango hamwe na Apostle magikorirwo magikimutumira nigetha gukorwo magikimendithĩria thabari njega magigithie ngina mwena wa Nyahururu, na nitũgikorwo tugikiona ati kwa ihinda riri ni magikorwo magigikinya kuu uguo mwena wa police station nigetha magikorwo magikiheo marua na nigetha mwiri ugikorwo ugikiumbũrwo kana police station nigetha maheo marua ma gukorwo magigithukuria kana magikihe exhume mwiri kana matigari ma mamu wa Apostle John Paul. Na mwiroreri ngumenyithia ati ona thutha wa mwiri wa mamu wa Apostle gukorwo ukithikurio ni gukorwo ngikumenyithia ona muthenya uria ugikorwo gibangwo uri wa mathiko kana gukorwo magigithika mami wa Apostle rigi no guikorwo ngikumenyithia no kwa ihinda riri ngumenyithia ati macio ni mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri indi ni nguthi na mbere na gukorwo ngikumenyithia maya na mangi maingi maria marathi na mbere na gukorwo magikunukana muno makiria kuma gukuguo nenda-ini cia ukinyaniria. Na ni undu wa mohoro maya na mangi maingi nguhoya na gitio witigire gukorwo gi-subscribe o hinya notification bell haho guo ha Gikuyu Flavour Media na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikorwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Na ona gukiuma guku gwa Gikuyu Flavour Media tukendithiria karango undu umwe na Apostle thabari njega na Ngai arogithi na mbere na kuhengerera Apostle John Paul thayo ihinda-ini riri itu agithi na mbere na gukorwo agikihumburia kana agikienja matigari mami wao. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho. Na tukwendete uruka Ngai enda no tukonana kũu igũrũ.